Aya, good. Thengio gethi na mbere na kwirorera Inooro TV ni tugukwirite ithaa riri ria keri. Mugeni witu ni Mheshimiwa wa Maua, mbunge wa guthurwo ni andu a itura ritagwo Maragwa riria riri thiini wa kaunti ya Murang'a, na he mundu anjiririe riu ni matiririre matiragwa. Mheshimiwa wa Maua, geithika na karibu sana. Asante sana. Thengio muno Kamau Kang'ethe. Ni undu wa kunjita station ino ya Inooro njirigo gatene. Na ngwiciria no kamweke kega ga guka nigetha twaranirie maundu megie bururi, maundu megie uthii wa na mbere, na makiria ona ni undu wa gutuma njuke haha nigetha hote kugeithia andu a Maragwa undu mwe na family yakwa ni Kamau Kang'ethe ngomaga constituency every day. Na koguo no kamweke kega ga kugeithia andu aitu a Maragwa aria turarainio na ko mundu akirairio gwake na hihi tukiarie maria matiganite na muno maria maragithie na mbere ma BBI undu mwe no tongoria wa Maragwa hari thengio muno. Karibu sana cia Maragwa ni andu mekundumira na njira SMS 22488 ndirega mwena ucio kuma kwagia maundu maya magiukire ndina mwaka umwe tare ndakira thika koguo no ngoro itekumenya maundu ma mwena ucio. Koguo andu a Maragwa mundeithie muno na nijo ni mugwika guo na ciuria iria mukwenda njuria Mheshimiwa wanyu niwe wa Maua no nderio ni matiririre riu matiragwa. Kamau ngwiciria kiria gitumite wone turugamite na thirikari ni tondu uthii wa na mbere wothe umaga kuri thirikari. Hindi ria Wanjiku aruta mbeca cia igoti cioyagwo ni honge cia thirikari. Mbeca icio igacoka ikagairwo kaunti na iria ingi gatigwo thirikari-ini nene. Na kuruta wira na thirikari na guikara hakuhi na thirikari nigetha budget igikwo ukahota gukorwo kionera andu aku na nigetha uthii wa na mbere ugithie kuria kungi nayo gatigirira gwaku uthii wa na mbere ni wathii na koguo riu Maragwa tutiragwa ni tukirite na tugathie na rate nene muno tondu mutumia ndangihikio thiini wa muci akore maundu matakinyaneire na ni araheo indo cia guthondeka na gukiria ugicoke guikari oro uria gwakiri na gugiciria andu a Maragwa ni makiri na uiro ucio horo wigie barabara, horo wigie mai, horo wigie connectivity kana thitima kuingira mashinani, horo wigie ugai wa basari na maundu mangi matiganite especially ma barabara ni tuthiangite. Good ni weka wega Mheshimiwa ni kugweta uguo to ni John ciuria no igukiurio no ni ndirerwo ni Kanyoni he Kanyoni karamanyithia ati ni urari na mucemanio na ati gutina gia na moimirira mega mucemanio-ini ucio nginya kundu ati uranyitithirie andu aria matakweaga support na kuhura mwanake. Ngwiciria thengio muno Kamau Kang'ethe ino yitagwo Kenya na ngwiciria wanaigua maita maingi ringi gavana wa Murang'a akiuga guku ni ta kuri na ngoma haya ukaigua president ringi aiga Kenyans no kuna theka ni tondu ndiwe kana hihi maundu macio no njuge riu ni moimirite muno ni undu wa hihi challenges iria turagerera cia COVID-19 na hihi ono ngirora nginyo na uria kura report rate ya mental health igakorwo no irongerereka ni undu wa stress, kwaga mawira na mathina macio. Gutiri mucemanio ndirari naguo no ni kwari na kuhitukira itura rigwitwo ria Iganjo thiini wa ward ya Kamahuha kuheana irio na ndambiriirie kuria Kabiti ndari na andu akwa nini kuona barabara cirathondekwo to mawira no maragithie na mbere na ndungikirekereria contractor ature ground na ndurathi kuona kana ni arakiruta wira mwega na nigetha mbeca cia muingi cikihuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ithaa rĩa thaa 10 niguo ndakinyaga itura ria Iganjo no ni twakiheanite andu aria akuru na aria magomeirwo ni ukia na aria ciana ciao ciroimagaraga na riu itiroimagara ni undu wa maundu matiganite ma COVID ni tuguthii tukimaheaga irio tondu kuri na irio twari nacio thito na twarora tugikiona tutingigieterera irio icio ci expire na koguo ni kwari na akuru makiritwo ni meguka kuheo irio na irio ici Kamau Kang'ethe ciari packed ciari thiini wa paper bag ni undu wa directives cia COVID koguo ni gukinya
na o mundu kuoya paper bag yake na kuhituka inukite koguo cio ndungĩwĩta mũcemanio no oro wacio ũraigua tondu nĩ tũkĩingĩrĩte rĩu siasa-inĩ arĩa marenda gũikarĩra iti 2022 nĩ mambĩrĩirie wĩra nĩ mathondekete ngurubu cia propagandas na gũthũkia maũndũ ona memega na koguo nĩ manĩrĩire makiuga kwĩna mũcemanio na kwa mathaa matatũ ngĩigua kwĩna thigari OCS wa Sabasaba nĩ atũmwo na thigari ciake na koguo niĩ ngĩkinya kũu ndakinyaga kuona situation ũrĩa hana na hihi gũkĩũria atĩrĩrĩ andũ maramenyire nĩ mekũheo irio na matinaimagara ciĩbarũa-rĩ hwaĩ-inĩ matikũrĩa na ng'ano icio ũraigua cikĩgwetwo na rũgano rũu nĩ ndanonire Sunday Daily Nation niĩ no njugire nĩ mũndũ ũranjogotha nĩgetha ningĩ mone propaganda ĩngĩ ya kuga tondu gwatuĩkire nĩ ta siasa ciarĩ kuo Kamau wa Kang'ethe niĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩretha thaa ici ndĩ gĩtĩ-inĩ nĩgetha ndigĩrĩre ũrĩa tweranire na Wanjiku wa Maragwa nĩ ndanderiba mĩaka 5 ĩgĩthira na maraitaga agĩkorwo rĩ ona rumu ndĩakirwo na mũthenya ũmwe rĩu icio ciothe no propaganda agĩkorwo mũndũ nĩ ahũrwo rĩ na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na watho rĩ ndagire kũnyitwo nĩkĩ nĩ OCS wa Sabasaba na arikuo na thigari ciake na itũra rĩu rĩ ada Sabasaba police station ngerwo atĩ thigari icio no wacikirie mũhuko thigari icio ndacikĩtie mũhuko na irathiĩ kũingatithia andũ akũrũ twĩrũmwe in fact ona ndathire kũmoria atĩrĩrĩ mũraremwo nĩ kũnyita bangi ĩiyũrĩte thabathaba ĩranyuo openly njohi ĩranyuo ĩkendio na ibũũ na ngirathi iria ũĩ njohi ngananie mũgoka kũrũgama gũkũ nĩgetha mũingatithia atumia akũrũ mokire nĩgetha meterere maneo irio mũndũ akone gĩa kũruga no ta ũrĩa mũkĩmuramura magathĩti mworia mũndũ wa kwendia igwa rĩ arorio kĩ na crimes ira happen na thigari itirathiĩ kũnyita andũ acio koguo rĩ ũhoro wa kwĩrwo nĩ niĩ tũtirĩ rũmwe na tũtikoretwo na tũgĩtwarana wega na OCS wa Sabasaba na thigari icio to matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa wĩ wao tondu andũ covid ici mokaga nĩ ũndũ wacio rĩ nĩ wamwe tũkoretwo tũkĩũrania maraingĩra irabu makahinga mĩrango magaikara kũu nĩgetha magũrĩrwo njohi against covid directive muthenya ũngĩ he ũmwe ũrabataririo madaraka ũgwĩtwo Eunice ũrarĩ deputy OCS mahothithirie mbeca kumagia thinacara maingĩrire kĩrabu nginya che atĩ mara celebrate ũmwe wao nĩ aheo madaraka koguo thigari ta icio no tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto cia mĩtheko rĩu ũcio ũraiga nĩ ndĩrahũthĩra thigari rĩ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo na nĩ mũndũ ũraria ũrĩa atoĩ na niĩ ta wa Maua na andũ a Maragwa nĩ moĩ nũmagĩrĩra kĩhoto na niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo thiaga gũteithia ũcio ũtarĩ koguo rũgano rũrũ ruothe nĩ propaganda nĩ tondũ arĩa maratwarithia propaganda nĩ andũ mahetwo wĩra na nĩ marakĩheo igana kana magana merĩ na nĩ yuthi rĩu no ũmaiguĩrĩire tha no kĩhoe Ngai atĩ gũtigũkinya handũ nĩ propaganda icio kũrĩgĩa na njũkanĩrĩria ta ĩrĩa yarĩ keno nĩguo mheshimiwa wa Maua ũguo ona we hatirĩ mbara ũhũrĩte mũyuthi ona ũmwe wa kwaku Maragwa niĩ ngĩgakinya rĩ OCS na thigari makĩria ma 6 marĩ kũu mũndũ gũkĩrũa nayo nĩ yacotirĩ ndingĩakĩnyitĩirwo oro hau kandĩ above the law ndihĩtũkĩte watho na president tuga ndakĩrĩte watho rĩu kwoguo rĩ ici nĩ propaganda cia andũ metereire nĩgetha ndĩmanyitithie atĩ nĩ mathũkĩria rĩtwa nĩgetha ningĩ mone karũgano gakuga atĩ ndĩracindana kana ĩno nĩ njogu na ĩrakinyĩrĩria gathigiriri rĩu andũ amwe ta acio marekagĩrĩrio magaikia ngundi rĩrĩa marĩkora ngundi gũtirĩ ũrĩa maraikanĩria nake rĩ nĩ megũgĩtigana mahurũke na tũhoe Ngai mawĩra nĩ mekuoneka to nĩ ng'aragu ĩratũma yuthi aitũ mahũthĩrwo na njĩra ĩyo na mageka maũndũ matagĩrĩire ngerwo atĩrĩrĩ haha na message wa Maua atĩ kwĩ hĩndĩ Deputy President William Ruto arutire mbeca cia mĩcango kwa Thara Secondary School Kamahoha Girls na ciarutĩtwo ingĩ nginya cia atumia a Gakoigo ngorio mbeca icio ciko ciekire atĩa no ciririkane mbeca icio nĩ cirutĩtwo kũringana noguo kwagwetwo na Deputy President nĩ acerete constituency ya Maragwa maito matatũ na rita rĩa mbere okire ndĩmwĩtĩte nĩgetha
twambĩrĩrie initiative ya Maragwa Education Endowment Fund. Na Maragwa nĩ kũmwe gũkoragwo makĩria ya nuthu kwĩ semi-arid. Na kwoguo nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno, ciana nĩ ihĩtũkaga na ikaga gũthoma. Na rĩu kwoguo marĩ meciria makwa ingĩkaingĩra tondũ ndakĩrĩ a teacher by profession. Nĩ ngambĩrĩria kĩgĩna ta gĩkĩ tondũ ona niĩ nĩ gũthomithio ndathomithirio. Nĩgetha hane ona niĩ ta nda pay back kana nĩ ta ndarĩha gĩkĩro na niĩ ndagereire. Na oka nĩ twekire harambĩ yatũheire around 9 something million. Na mbeca icio nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia ciana. Twĩna ciana almost 200 tũrĩhagĩra tũkahe scholarship. Mwana wa 350 and above. Icio nĩ igĩkoretwo ikĩruta wĩra. Harambĩ ĩno ĩngĩ ya kerĩ yarĩ wa cukuru wa Kamahuha Girls. Na Amanod Girl wa gũthomera Kamahuha Girls. Na kwoguo ngĩ-requestwo nĩ principal na BOM ũrĩa tũngĩteithania nĩ ũndũ wa 100% transition rĩ. Na ciana nĩ iraingĩha na tiguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mbeca nĩ ũndũ wa kuongerera irathi na nĩ ũndũ wa kuongerera nginya ndomu kũrĩa ciana igũkoma na maũndũ matiganĩte. Magĩkĩngaĩra twĩke ndĩmetĩre deputy president nĩgetha gwĩkwo harambĩ. Na harambĩ gĩgĩkwo na mbeca igĩkĩingĩra thukuru na priority yarĩ ya gwaka dormitory ya airĩtu story ya ngoroba. Kwoguo nĩ thiĩte kuo hakuhĩ o ta maita almost 10 o tũgĩthiĩ kũ inspect dormitory ĩno ĩkinyĩte ha. Harambĩ ya gatatũ no niĩ ndetanire ya Gakoigo na target yakwa yarĩ ya gwĩta president. No president nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩrĩ na busy schedule ndiahotire kũmũkinyĩra. Ũngĩkĩaga namba ĩmwe ikũrũkaga kwĩ namba igĩrĩ. Na kwoguo deputy president nĩ ndamwĩtire na tũgĩka harambĩ rĩa gatatũ rita rĩu rĩa gatatũ na tũgĩka harambĩ. Na mbeca iria cionekire kenjuge harambĩ itũ nĩ affectirwo nĩ siasa harĩa ciakinyĩte ciarĩa maratwarana na deputy president na president nake nĩ arona nĩ gũthirwo mũno na aya marathiĩ no mararia ndeto cia siasa iria somehow ira compromise agenda cia Jubilee. Na rĩu kwoguo nĩ harĩ na tag of war andũ nĩ macoke wĩra-inĩ tondũ mũthiĩre ũyũ rĩ o hau gacagaca-inĩ icio rĩ siasa nĩ irario ihinda rĩa siasa rĩtakinyĩte. Kwoguo nĩ affected no mbeca iria ciothe ciarutirwo na nĩ kwarĩ na andũ kuma kũrĩ community arĩa marĩ signatory ya account ĩyo mbeca ciatwaragwo ciagaĩirwo ikundi iria cia participate. Rĩu kwoguo ũcio ũroria kĩũria angĩgerera kũu guothe ndatarĩria nĩ egũthiĩ onete account yarutirwo atĩa nĩ amarutire mbeca ciathire kũ ciarĩhirwo kũ athiĩ thukuru wa Kamahuha Girls nĩ egũkora oka account ya endowment no Wanjikũ wa Maragwa no signatories. Kwoguo niĩ thiaga na ũtheri. Aya nĩguo. Rĩu wĩtĩte Ruto maita matatũ na agoka nĩ ũkũmwĩta rĩa kana? Ngwĩciria kenjuge Kamau wa Kang'ethe he handũ hakinyire. Tukĩrora tukiuga ũngĩona our party leader atũkaĩrĩirie ũguo nĩ wega gwĩcokanĩrĩria na kũrora. Mũgĩkũyũ aigire mũthuri onaga haraihu aikarĩire njũng'wa gũkĩra kĩmũtĩ igũrũ one kĩmũtĩ igũrũ. Na kwoguo niĩ nangĩ nĩ twaikarire thĩ na tũkĩenda kũrora president karĩ kĩ gĩkĩ aroiga na karĩ kĩ gĩkĩ kĩa mũrakaria. Na kwoguo niĩ handũ-inĩ handũ a Maragwa ngĩrora ngĩona ũngĩigua mũthuri agĩkaĩrĩria ciana tigai gũthiĩ na nyina wanyu tondũ nyina wanyu nĩ twahĩtania. Nĩ wega kwamba kũrora mũthuri ũcio aroiga ũguo nĩkĩ tondũ nĩma baba wanyu na mamu wanyu mangĩhĩtania mwĩta ciana nĩ wega kũrora school fees yumaga kũ, uniform yumaga kũ, irio cia kũrĩa ciumaga kũ. Mamu nĩ tũmwendete no tondũ nĩ twamenya athiĩ gwĩ cũcũ kana harĩa agũikara no tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ kũmũrora tondũ tũtimũmenete rĩ nĩ wega kũgĩa na gĩkindĩrio. Na kwoguo ndarorire ngĩona ndĩ mũrũgamĩrĩri wa constituency ya Maragwa. Haha harĩ thirikari nĩho hena barabara cia rami na nĩcio nderirwo nganatigĩrĩra Maragwa nĩ yagĩa. Haha harĩ thirikari noho ingĩruta mbeca cia gũteithĩrĩria bara cia county cia Miftate o mbeca-inĩ ici. Noho ndĩraruta mbeca cia kũheana basarĩ, noho ndĩraruta mbeca cia maĩ kuma miradi ĩrĩa ĩraheanwo nĩ national government. Noho ndĩraruta
mbeca cia kurikia Technical Institute yambiriirie gwitu tene muno koguo ngirora ngiona cucu anjiraga guoko kuria gukuheaga gia kuria gutirumagwo niguo na riu koguo ndirabatara guikara haha he thirikari uguo nduramwita ria kana ni undu wa andu amaragwa mataithike riu koguo rita ria kana twi thirikari-ini tukiamba gu support miradi ya thirikari na guteithiriria president akinyanirie legacy ciake na riu koguo rita ria kana ndirariona tondu tugakorwo riu tuingirite mundu etetere na ihinda riu ria giukari Wanjiko wa Maragwa uria waheire giti giki na niwe employer wakwa ri kuria kanjira turore ni kuo tukarora no wire andu Maragwa magacokia guoko nundu wa gugicererwo ni mugeni maita matatu gwiciria Wanjiko ni mundu uthomete na ni mundu mugi na matua ma Wanjiko ri ndungimakiruka tondu ni wega guthikiriria boss yaku iria kwandikite uria eroiga tariu Kamau wa Kang'ethe guku ndwiyathaga ni uthikagiriria boss yaku iria kwandikite eroiga atia na ni hinda riu ria kinyari boss yakwa ni muingi wa Maragwa na koguo ingikaga kumathikiriria na nikio igua gukirwo politics niroko ingikaga kumathikiriria uria maraiga ri ona ni ngakorwo sacrifice ite giti giki na no nyende gukidefend koguo ni makanjira kana mekwenda guthie mwena uyu kana ni uyu tugathie njira imwe na andu Maragwa thengi no gwe wa Rami ati Rami kuma gwe thirikari Wanjiru kuma Maragwa Ridge aroria barabara ya Maragwa Ridge irakwo ri na Rami tondu woigite kwambiriria December 2020 na nginya umuthi nitagutari na mwihoko no amemenya ni gwenda gucokeria Wanjiru wa Maragwa Ridge ndimwire tutikuite ngoro ya gukinya kuga tutire na mwihoko na Kamau wa Kang'ethe heragwo haria hothe he ndogo he mwaki na kuma hindi ria ndathurirwo ni andu a Maragwa twina barabara 10 cia Rami na koguo ni ngatho nyingi muno ndinacio hari thirikari ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu gukorwo nginyiranite na barabara 10 na ya 10 niyo turaraunchi tondu ni heanitwo na contractor gakinya ground ya kumagia haria Pioneer kumirira barabara ya Kamahuha kuma Bombori ni wira munene na ni ngoretwo ngifuata waziri James Macharia wa barabara na anagweta maita magikinyo meri barabara ya Maragwa Ridge ni guthondekwo na hindi ria njiriga kwaria nake aranjirire maundu ma Maragwa Ridge ni marore na koguo before tukinyite 2022 budget ino ri already barabara ya Maragwa ni ikiritwo Maragwa Ridge na hindi njiriga guthie kanitha-ini tondu kanitha no iragithie na mbere kuria Maragwa Ridge ACK ya Maragwa Ridge kuria Matanya ni ndamerire barabara ya Maragwa Ridge ni njikire budget-ini na koguo ndirio na mwihoko munene in fact agikorwo hari kindu kinjikirite wasi na stress nyingi ni barabara iyo ya Maragwa Ridge na ni ya kilomita 12 ni tondu kuma gwa thamaki kuingira kilomita 2 ni thondeke na ni barabara ifata muno tondu barabara iria ya A2 ingigia na kuhinga andu maingagirire o magoka barabara eno ingi ya Rami ya kuma Murang'a C71 na riria eno ya C71 ya kuma Keno guthie Murang'a ingigia na thina andu mageragire o ya Maragwa Ridge magacoka area ya A2 ya Sagana magathiururuka uguo makaingirira Sagana na mundu akahotwa gu connect kana ona mategucoka na kuu macoka gwa thamaki hari njira igereirio guo ikaimira nginya haria tuguheta Mukuyu koguo ni barabara ifata muno na ni tukoretwo tucirite uguo na waziri na kona fatocio na nikio barabara iyo ni njikire thiini wa budget ino twina ya muthia na wagweta horo wa mai ndatumirwo kiuria ni mundu uretwo Kimani kuma Maragwa Kimani ajira ngurie niki bara cia mai Maragwa na kambuni ya mai ya Murang'a Muasco niki murarwa na mai ku Murang'a kwi bara ta icio hihi bara iria ciri kuo ciri gatagati wa tongoria a mai ma community ma Maragwa Ridge Kabiti na Muswasco tondu muradi ucio wambiriirie tene biu na wambiriirio ni muingi wa Maragwa Ridge maicoka makinyitana na Kabiti ni undu wa thina wa mai na mai macio ni makoretwo makimanyua nginyagia hindi iria
county government yaingirire kuo tugereire kwi waziri uria wari kuo Faulu wa mai na makientaizwo na maundu mega maheane mai macio gwi county government ni megwikirwo when we mai ni devolved no uyu ni muradi wa community na riria mathire uguo makirirwo maundu mega makumaguciriria makiheana muradi kuri county government muradi ucio ndwarikiriirie gwi county government wacokire uria andu amaragwa rĩnji matamenyaga magikora riu maikitio kwi Muswasco kuria riu gukoretwo ati mai marariha 200 makaingira thiini wa till number nikuo meragwo mbeca cingire till number ĩyo iraruta ritwa ria MD Mary Gathoni mbeca icio ciaima gwi till number igacoka cikaingira thiini wa Sidian bank account o iria irathoma Mary Gathoni na riu kuona makona ni scam kana ni scandal ya muthemba na atongoria a muradi ucio ni mathire kwi DCI Murang'a na makiriboti makiandika marua nigetha matuiririo na hagikinya handu riria kwamenyekanirie uguo moigaga niguo ri na ndeto ikiambiriria kuingira gwi social media ni hakinyire handu athuri acio makiaga kuoerwo thimu ringi kuria kwa DCI Murang'a na mathie makiona oriu ona matiramukirwo ni hagia nduma na koguo ni macokire makingora ndi mucemanio-ini wa kuheana ceki ofisi ya CDF kuria Maragwa na makinjira uria kurathie ngikimera tukubuku date oro nao ndaigua uria kuhana na ngikihurira munene wa DCI Mr Kadie na akihe date na tugithie no horo akiuga ni ekuthikiriria na ndeto icio riu nicio irathie na mbere no already report haria tumimenyete uhoro wa till number niguo na ritwa kuma Mary Gathoni niguo na ngieri gucoka kuma hau mbeca ici kaingira Sidian account o riria oi agencies ciothe cia thirikari ciiragwo cihuthire account numbers cia bengi ta KCB cooperative na ugakiona ni tahari na karugano koguo investigation iyo no irathie na mbere thengio no atariria wega bursary ya college na university ya 2019-2020 na 2020-2021 ndire yaheanwo na matura maria magi bursary ni ciaheanirwo ni Kimani ana ciuria nyingi muno haha no wega ciuria ciendaga ikorio no ciuria ici rimwe tuthia tukamatariria bursary ya 2019-2020 andu a college na universities ni mahingiriirio hindi iria mbeca cia ndireire ku disburse ni treasury kuri National NGCDF board nigetha nayo icoke eingirie CDF ciothe tunaite thiini wa constituencies ciothe na koguo mbeca icio riria ciaingirire ri ciaingirire igikora already president ni arutite ultimatum ya kuga gugikinya Monday ni undu wa strike ni murimu wa COVID that was around March latest Monday thukuru ciothe ni ciagirirwo ni gukorwo ihingitwo na ciana igakorwo ciri mucii that Tuesday nio twathia kuheana ceki na ciari nyandike in fact Friday nigetha president tondu aniriire around Wednesday Friday niguo DA district accountant mena fund manager ceki icio ciothe ciatwaragwo office ya CDF tondu Tuesday niguo twetanagira ceki icio cia colleges and universities na ni uraririkana gukirwo ni gukahingurwo September kwari na mixed feeling ni gukuhingurwo guicoka gukiuma hau nigetha gucoke gutuike ni January ceki citu cia machuire na end of September na tondu cukuru itiagicokirwo na no twagithia tuki updateagwo ni mutahikagwe na CS Makoha ceki tutiaheanire koguo ciki expire ciake expire ciaikarire na DA tondu ria president anireire kwiona Wednesday ngihurira DA ngimwira riu ceki icio cikare ku gwaku tweterere hindi iria cukuru igutwika ni ikuri ciumwo tondu waigua latest by Monday ciana ciothe ikoci emicii nigetha tumenye riria ceki goka na guku nigetha twitanire koguo ceki ciri kwa DA na ona youth igikinya handu ikiinicaitwo no aya marenda ite magome sijui anga mbeca ni ciareirwo ni MP gutiri mbeca cia basari cikaraga muhuko wa MP na riu mbeca icio nicio twacokire tukihuthira
hindi no kurageire na delay ya mbeca nigetha tuone mbeca cia kuheana gukihingurwo riu koguo aria matahetwo a colleges na university already ni tugite gukihingurwo kwaga gucenjia seki ciao ni turametira no iria tutaheanire ciari around 14 million koguo twetereire tugicituranira na this financial year na ni turagaire basari nene muno ni tondu isi 14 million ciari o account-ini koguo ciana nicio turaheire basari cie nyingi tondu 14 million icio na iria turagaite cia this financial year twaturanira ni turaheanire basari nyingi muno makiria ma 32 million. Haya kiuria kingi nigetha nyume riu hari Kimani agutumete ciuria ithano ati he family mwena wa Kamwiru Maragwa ndikaniguo ritamukagwo irakaya ni mugunda wao kuoywo ni ruhonge rwa barabara rwa Kera na MP niwe Patron Maragwa na methete kihoto na njira ciothe ikahingwo kuma kwa DC kwa DO na njira ciothe mathie meragwo mathie kwi mubunge wao niki arugamireire family itunyo mugunda na ari hau na wariho barabara igiakwo he family dunya mugunda na mweshimiwa wariho na nikio makirago endeni kwa mbunge eno athengio muno kama uaka ngethe na makiria ni undu wacio maroria ciuria mathina mothe maimira makoragwo me ma mubunge kana wariho kana ndwariho nikio tugaga mathina mothe ukue na uhingie maria ungihota na maria utangihota ni kuri na thirikari na kwina honge iria ciagirwo ni gukorwo ikirora barabara ĩyo nĩma nĩ ũndũ wa gukairwo ni andu a Kamwiru yathondekirwo ni Kera na ni nie ndethire mbeca kuma Kera Nairobi cigathie Kera ya kuria Murang'a na kumagia hau riu after gutendwo ni aria makirutaga wira wa miako ya barabara magagithie tugakiraunchi barabara ĩyo kuringana na history ria ndacokire ritaroni guthie mucemanio ngeigua ni barabara iria ituraga igeretwo na ngikigua kwari na ka history ga kuma mahinda maguka ati barabara yari muhuro wa mugunda wa acio maraiga barabara yakitwo kwao gukigia na micemanio na cibu aria mari kuo ihinda riu o de primary nie ngithikiriria cira uria ndathikiriirie na gugituika barabara irutwo mwena wa muhuro nigetha igie na flow njega yuke mwena wa rugongo na kuo kuria iri mwena wa muhuro ene mugunda ri barabara migunda yao tondu ihutĩtie barabara ri mongerere na muhuro maheane barabara mwena wa rugongo na ngikirwo ni cibu uritaite wari ku ihinda riu uguo niguo kwari na nginya minute ni undu wandikaniirwo na nginya minute ciari nyandike na ngitigirira aiga angiheo ihinda no agerie kana atureci minute cio kuria ciri na kwoguo makiheana barabara mwena wa rugongo makiyokera mugunda wa mwena wa Kianda na makiria ma miaka 20 makiria barabara ĩyo iturite igeretwo kwoguo riria contractor athire na kwi hindi yenjetwo ni mujumbe wari kuo mbere yakwa barabara ĩyo yaturite igerete hau kwoguo contractor riria agithire gugithondeka barabara ri githe ndagithondekire barabara o uria ikiyakite na uria ihana na gutiari mbara ona hindi o ya kuraunchi tondu muingi no woimirite gutiari rugano mbara ciacoka kurehwo niki mbara ciacoka guka thutha-ini na mucemanio uria wathirwo ni cibu na ACC ni odio nie ndiari kuo mundu uria wathire ni MCA na cibu na muingi uria wariho na ngeigua ningi ni maria na makeiguanu no ngeigua uyu ararehe thina tondu ni endirie party ya mwena wa rugongo riu tondu ni arenda kwendia mwena wa muhuro ri nene nao ni maroria turigeragira kuri gukagia riu na njukaniriria ici cia barabara icoke kuria yari nigetha hote ningi kwendia mwena uria wa muhuro ngeigua karugano kahana toguo karia itoi muno uma wako uri uhana no barabara ikienjwo ni tondu niyo yakoretwo ikihuthirwo na no yenjetwo hindi ingi na yagikoretwo ikihuthirwo makiria ma miaka 20 riu we urugameire wiguana ucio wa miaka iyo uria kwaiguanirwo hindi hau wene ho uri kenjuge tondu uhoro wigie njira kuri yegerete na muhaka uria utariiri ti wira wa mujumbe ucio ni wira wa cibu
wira wa ACC kana DO, wira wa DV na wira wa surveyor na mapu kurunga mihaka kuringana na uria kwagiriire. Riu kuma hindi iria mucemanio wa muthia wathirwo ni MCA na cifo na ACC ni ndicokete kuu. Haya, good. To ndagituire acio ri ni wene kurunga mihaka na maundu maria magiriire. Koguo ni surveyor wagirirwo ni areho hau na mapu cireho. Koguo njukaniriria gutuika thina uracokio kwi mujumbe ndirona. Aya. To ni gukiri mapu iri ironania kana ha ni ho fareri angikorwo witikaniririo ria wari kuo no kandikanirwo na minute ni ugikinyite handu ugagikorwo ndurendwo kuhuthirwo. Yes. Haya, he kiuria kirorio kuma itura ritagwo Kangango Village. Thitima iko cianyu? Thitima ni national government. Haya, riu ndio uhoro wa thitima cia Kangango. It's only 20% ya andu a Kangango makoragwo na thitima. Acio ngimatire thitima. Kangango Village ndio kana wa kumenya. Yes, Kangango, itura ria Kangango ni ria constituency ya Maragwa. Thiini wa sublocation ya Kangango thiini wa Wempa location. Thiini wa ward ya Kimorori Wempa. Na nigwenda kuga ti 20%. No njuge hari thitima ingi turekirire na bado kurio iria ciari kuo around 20%. Koguo no njuge Kangango ina thitima around 40% if not 50. Me between 40 na 50% connectivity ya thitima. Na no njuge ni tugeretie tondu already kwina transformer ithatu iria ndwarite hawa Ndirangu, ha Batoni na hene ingi imwe na wa Gikono. Na bado no ciongereire thitima na kuri na iria ndakorire iri kuo. Na koguo ni ngwenda kuga percentage igatagati ka 40 na 50 na ngukienda kuga tondu ni agenda mwe ya president ya gutigirira ni twakania rural areas. No nguga tondu ndathie micemanio na ni ndi mundu wa macinani muno andu a Maragwa ni moi no turathie na mbere na gutindika nigetha tugie na more transformers. Koguo andu a Kangango Village ni makigwa thitima uhoro wayo. Mheshimiwa, wabici yaku ya CDF murutaga wira na nkiuria gioka. Ofisi ya CDF ni ikoragwo na members constituency development committee na makoragwo mari 8 na makoragwo macaguritwo tumasaguraga na ward na tugacoka tugakorora aspects ya PWD aria mena mawathe representation ya atumia representation ya athuri na representation ya ayuthi na CDF ciothe thiini wa constituency ni turi watho act iria huthagirwo ku govern na kurora accountability ya mbeca iria citumagwo ni thirikari. Koguo acio nio magikoragwo maki oversee the running. Ni ndirio patron wa kuma guide na gutigirira andu akwa othe kona ciothe ni marakinyirwo ni uthii wa na mbere. Good, thank you Mheshimiwa wa Maua. Riu hari aya anana ri a family yanyu ni igana? Gutiri ona omwe. Gutire andu mari siasa na propaganda gutiri ona omwe. Na reke ngwire kama wa Kangethe njira Mheshimiwa, angikorwo kuri undu we soba meciria maku makiruta wira na giki ni gite waheo miaka 5 na ni ukenda tondu tari ukaria ciakwa iria ndari nacio ngwiraga am a teacher by profession watiga uingiraga karia ya siasa no ngindora uguo ndiri ndirakura ngikorwo right honorable Raila Amolo Odinga no arenda guthurwo na arorete 78 years ri na nie ndi 51 ri titikuonania kari eno no nyende gutindikana nao tondu kuria ndakiri ni ndakiumire ndena meciria mararuta wira na ndireciria ndi handu ndatwarwo gwi psychiatrist ndina thina wa meciria ri ndigwiciria no njikire mundu witu hau uikaine na andu ani Maragwa kuria ndi wakuo njoke nduike ndigakorwo ngihurwo no ndu ucio no ria wina uma na mundu witu thiini wa andu acio 8 tondu ni mamoi na tuthiaga ku launch project na ngamba ga introduce committee yakwa ya CDF ni arugame
oige nĩ ng'ania wa ng'ania na mwĩtainũ. Haya. Icio no mbara iria tũhũragwo. Mbara iria mũhũragwo ĩna. Cia kwĩrwo atĩ obici twandĩkire andũ aitũ. Na nĩ iria imwe ikoragwo ikĩhũthĩrwo nĩ arĩa marenda itĩ. Na mawĩra mũheaga andũ. Matuĩte nĩ magakora andũ matoĩ arĩa mangĩra ũguo mamake moria haiya akĩandĩka mbarĩ ciao. Kũratuĩka nĩ watheri maiyũra wabici ya CDF Maragwa. Na gũtirĩ kwagwetwo na tũthiaga mũthenya barigici na ngama introduce. Ndirĩ ndakĩũrio na nĩ ũkĩũĩ Wanjikũ ndarĩ kĩũria toragia. O ũrĩa wothe gĩtari. Aya na atĩ nĩ ũkũmaga andũ, nĩ ũrumaga andũ, nĩ wĩrĩga kũruma thigari kũu. Yani atĩ anyway ta wĩthitũre hau. Na Mr. Jago nĩ thengio nĩ akũgeithia aranja atĩ nĩ agũtindĩka mũno. Wĩ sawa sawa nĩ ciũria cia constituency. Nĩ andũ maratũma. Ya, rĩu rĩ nguga atĩrĩrĩ. Kamau wa Kang'ethe ũngĩona mũtumia ũikarĩte na mũthuri wake makĩria ma mĩaka 30 tondũ mwana witũ ũrĩa mũkũrũ kĩmwana gitũ kĩna mĩaka 28. Mũthuri wakwa etagwo Peter Njoroge. Angĩkorwo nĩ njikarĩte nake makĩria ma mĩaka 30 rĩ na ndarĩ anyingata rĩ koguo ndĩ mũtumia ũĩ gũcontrol kanua gaka na kwĩragwo na nĩ ndakwĩrire haha rũruka rwa Ciembu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ na koguo mũtumia ũtarĩ control ya kanua ambagĩrĩria gwake mũciĩ na angĩkorwo ndĩ mũciare niĩ nĩ kĩmwana gĩakwa kĩrĩa gĩkũrũ rĩ ndĩna mĩaka 30 rĩ angĩkorwo ndĩ wa thĩna wa gũkũma andũ na kũrumana rĩ kweri njagĩte o rĩmwe twanahĩngĩcana na mũthuri ũgwĩtwo Njoroge kana Maua agakĩnyingata na nĩkĩo njĩtagwo wa Maua koguo rĩ andũ nĩ mendaga gũtũgereria mwaki-inĩ no nayo cuma njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ no ngĩkona mũndũ ũtaikagĩrio mahiga Mũgĩkũyũ waigire mũtĩ wĩ matunda nĩ ũikagĩrio mahiga na koguo ngĩona andũ agwaku matiaragia matigwetagwo na propaganda tũtirarehwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩcokia handũ wĩyũrie ko ũtarĩ ũndũ wĩtainwo na andũ no hana ground na kĩu wacokia wega haya he mũndũ wĩ haha ũranjĩra nĩ Ken wa Mũthithi o mũthenya no nginya agerere Keno Town in Maragwa constituency. Allow me to commend Honorable Wamaua for the role she has played horo-inĩ wĩgiĩ barabara roads network nĩ ũgeretie arora akĩringithania na the previous regimes iria cianakorwo itũra rĩrĩ rĩa Maragwa na andirikania ciugo ugaga atĩ kongithagio karĩa karania nĩguo Kamau wa Kang'ethe ũtangĩingĩra wa mbere wambe wĩiguithanie na thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ citiakorire wacu ũrĩrĩ ciamũkorire arĩ mũgũnda wĩra-inĩ na koguo ũtangĩũkĩra ũthiĩ obici-inĩ cia thirikari nĩgetha ũthiĩ ũkaheane mathĩna ma gwaku nĩgetha uge gwakwa barabara tũtirĩ rami nĩgetha budget ĩrĩa ĩheanĩtwo mbeca cia barabara cia rami kũgĩe na ĩmwe kana igĩrĩ na nĩho Kamau wa Kang'ethe ndakwĩra twĩna barabara 9 cia rami na ya 10 nĩ tũramĩra unti ikuhĩ tondũ contractor na nĩ athiĩte ground o gũcabe barabara ĩyo araka nayo ya Maragwa rĩnji nĩwe gũkorwo ya 11 nĩ kuonania nĩ ndwarĩte mariboti nayo thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ kwenda gũkinyanĩria agenda cia barabara nĩ tũgaka thitima nĩ tũgekĩra nĩ tũgatigĩrĩra mbeca cia kũrũ nĩ cioka nĩ tũgatigĩrĩra Technical Institute TVET nĩ ciaingĩra nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ayuthi aitũ maũndũ macio matingĩkinya angĩkorwo we ũĩ ground cia gwaku gũtirĩ tondũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta ndoĩ mathĩna ma constituency o constituency koguo ithuĩ twathurirwo nĩ ithuĩ tũkinyagia kuga gwakwa thĩna ũyũ nĩ mũkĩru nĩgetha nayo thirikari tondũ nĩ agenda ya thirikari na maũndũ marĩa president arenda gũtigĩrĩra nĩ moneka na nĩ makinyanĩra makanakorwo makinyĩte kwĩ Wanjikũ rĩ nĩ weta mũjumbe ũthiĩ nĩgetha ũtigĩrĩre cikĩgaywo rwĩga rwa gwaku rũrĩho good mheshimiwa wa Maua rĩu hau noho ũigua ngĩkwĩra kongithagio karĩa karania tondũ karĩa gagĩkirĩte gatiragĩcirio nĩ kahũnu kana nĩ kaiganĩire koe kuongithio kaka karania na he mũthuri ũngĩ nake ũranjĩrire mũthuri ũcio etagwo Mbugua Honest wa kũrĩa Bahati anjĩrire Kamagũ ĩrĩa ĩ Njoku
ngoda ukuria atia wari mwarimu ii good ciana nä irekire kägerio no ndeke må tu tå thiä break MC nä o maraheaga ciana irio magä ka kä geranio Mheshimiwa wa Maua karä we å tararä na kanyamå ngä kä rä ria gwä ciana thengio må no Kamau wa Kang'ethe ngwä raga rĩmwe rĩrĩa tũkaga tũgaikarĩra haha rĩ kũrĩ andũ mehakaga Blueband na Jane matarĩ no mũndũ tondũ ground ndangĩthiĩ kwarĩria tondũ ndarĩ wĩra arutaga kana arutĩire andũ acio nĩ mekũmugĩrĩria rĩ kũrĩ andũ amwe tuonaga maikarĩire gĩtĩ ta gĩkĩ njikarĩire na andũ a Maragwa nĩ moĩ ũrĩa ndĩraria kana nĩguo njĩkĩte macinani kwao magoka makaria managĩ bara iria njakĩte ona rami nĩo mahoire tondũ mũjumbe kana ũrĩa wekiri ũguo ndarĩ hakuhĩ no nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa sub county ya Murang'a South na nĩyo Maragwa constituency moimĩrĩra ma kĩgeranio nĩ maratwambatĩririe tondũ nĩ tũrongereire tũtinongerera nĩ ũndũ wa gũkorwo mũjumbe ũrĩa mwene gĩthomo handũ-inĩ ha thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ndarĩ wĩra arakoretwo arutĩte manyitanĩte na ofici ya gĩthomo kumagia o gũsupport ciana icio gũcihe marura gũcihe geometrical set gũcihe iheo itiganĩte gũthiĩ mĩcemanio gũciarĩria gũ-create confidence kũ-motivate arutani o ũndũ ũmwe na ciana na o ũndũ ũmwe na aciari mahiga matatũ ma kũruga nyũngũ ya gĩthomo na tũroimire thĩinĩ wa county namba 8 tũroka rĩu namba 5 koguo no njuge kwĩ maũndũ matiganĩte makoretwo mekĩte nĩgetha gĩthomo gĩaku kĩagĩrĩre no gũtingĩkĩaga MCA ũragĩthire onake tondũ ciana ici nĩ cia aciari arĩa mamũheaga kura arathiĩ rĩngĩ thukuru 2 3 4 5 na areka kaũndũ koguo ndingĩenda kuga atĩ nĩ kũragire MCA ũrekire o kaũndũ tondũ mũndũ eka wega nĩ erwo nĩ ekĩte wega no sub county twĩna thukuru 85 secondary 43 na tũgũrĩte nginya mbathi tukagurira ciana nigetha thukuru na iheo nyingĩ rĩu nĩkĩo ndaigua ndatheka tondũ rũtingĩgĩkorwo rũhonge rwakwa mũndũ aroka kwĩyaka naruo na akenda gũkua credit na tũrutĩte wĩra na nene a gĩthomo nginya kũgũrĩra day secondary school bathi nigetha onao maigue merebota ya budi reke ũreherwo gatubia wa Mau atũingĩrie nĩ tũracokereria twĩna Mheshimiwa wa Mau mũmbunge wa Maragwa tũcoka ndagĩka ta ingĩ 10 ũguo tũtirihe ndereti ĩno na thengio nĩ ma inoro nĩ rũĩ thĩinĩ wa county ya Murang'a ciũria nĩ nyingĩ mũno tita gũkũ kuma